Kamete ya idhurano na mehaka IEBC netanyitwa gushafithia maritwa ma abunge 337 na senators 47 arĩa mareyũkirio ũhotani gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ngathĩti-inĩ ya thirikari ũrĩrĩ aya othe matanyĩtwo kwĩhĩtithio na bunge ciarĩ igĩtanywo kũhingũrwo kĩbarũa kĩnene kĩa abunge agĩgakorwo arĩ gũthura spika wa bunge ciarĩ hamwe na anini ao bunge-inĩ ya kĩbũrũri spika wa rĩu Justin Muturi nĩatanyĩtwo gũtetera gĩturwa gĩake makĩria kuona gũtirĩ mũndũ wonanĩtie nyota wa gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa spika nĩkĩo kĩgucĩrĩirie aingĩ thutha wa Dr. Joyce Laboso gũthurwo ta gavana wa kaunti ya Bomet Speaker wa National Assembly Justin Muturi nĩ aratũtwarithĩtie wega bunge ĩyo tũrarĩ nayo ya 11 na niĩ ndirona harĩ changes ona imwe igũkorwo igĩkwo bunge ya Senate nĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo na mogarũrũku manene makĩria ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrutithia gatiba wĩra Charles Nyachae akĩhũrĩrwo ndebe kũiyũkia gĩturwa kĩu ona thengia ya spika wa rĩu Ekwe Ethuro gũtanywo gũgĩtetera kĩa mũnini wa spika gĩgĩtanywo gũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene thutha wa seneta wa kaunti ya Murang'a Kebbi Gĩtũra na ũrĩa nowe mũnini wa spika kũhagũrwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku seneta mũthuura wa Naikuru Susan Kĩhĩka hamwe na seneta mũthuura wa Murang'a Irũngũ Kang'ata magĩtanywo kũrutana thigino gĩturwa-inĩ gĩkĩ gĩturwa kĩngĩ gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ũng'ethanĩri mũnene nĩ kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ cierĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale na seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki tũtitindaga tũkĩrora mũndũ umĩte kũ tũroraga hinya wa mũndũ kana ũhoti wa mũndũ gũkorwo arĩ chairman wa kamĩtĩ fulani kwoguo maũndũ macio mothe nĩ magũkorwo makĩoneka na thutha wa ũtongoria mũru mbunge-inĩ kuuma mwena wa mũng'ethanĩro rungu rwa mũmbunge Francis Nyenze NASA nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũtabania mogarũrũku mbunge-inĩ bunge-inĩ ya Senate Moses Wetangula nĩ atanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtongoria wa arĩa anini makĩria nĩ ũndũ wa ũnene wake ngwatanĩro-inĩ ya NASA iturwa ingĩ igũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene nĩ cia ahũri mũcarica hamwe na anini ao bunge-inĩ cierĩ ũrĩrĩ bunge ĩtanyĩtwo gũcokereria ciikaro ciayo kiumia gĩũkĩte kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩtanyĩtwo gũkorwo na uge mũnene makĩria harĩ matua ma bunge makĩria thutha wa kũiyũkia iturwa iria nyingĩ mũno cia ajumbe gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku Giriforta Kameme TV kuma bunge. Jitagwo Mwaura Wagunya.